Mwirori wa Njata TV ngwihoka ni ukoretwo na wirori mwega udumwe no thikiriria mwega kuhitukira Njata FM udumwe na Njata TV utheri wa ruriri ni ngatho muno tondu wa guikara mutambo-ini na njui ni inukite no gathi no kahingurira TV yaku udumwe na radio yaku na ino ni tabarira iria twendete muno mitugo na unduire wa Mugikuyu na ngakena muno ndakuona uguo na ngona uhingurire radio yaku na TV yaku gukorwo ni twirutaga maundu maingi muno kuhitukira tabarira ino hani ho ngwiraga tukamenya horo wigi unduire witu tugatarwo ni mutarani witu kirira kiega muno kigi unduire witu wa Ugikuyu na tukamenya maundu maria twagiriirwo gwika maundu maria twariganirwo mekagwo ni maithe maitu tukaga kumamenyera haha uguo na guku ni kwa Njata TV na guku no kungituma kiuria giaku thini wa tabarira ya muthemba toyu na ukorwo ugicokerio hano ho ngituma kiuria giaku no ukorwo ugicokerio hau ni mutarani witu ngakuria uhuthire na mbeo i hau thini wa TV yaku hau magoro-ini ma TV yaku kifugu mugwanja kifugu imwe mugwanja tuma kiuria giaku turia kiuria giaku tugithia gogo ni gukorwo ngikureria kiuria kwi mutarani witu na ni ngatho muno marito makwa ni njitagwo James Kairo na ni ngatho na ngacokeria Ngai ngatho muno makiria tondu wa kundwa mutabania wa tabarira ino macio ni mawiko ma mwathani ngauga amukire ngumo na ugoci na ni ngatho muno ni ndirona mutarani witu ni akinyite thini wa studio na kwenda ndimuhe kanyaga ka tugeithie atwiri akoretwo hana atia na leo ngihoka ni koretwo na mahinda mega tukoretwo na mahinda ma ithurano na wamurani wa ithurano na gugakorwo na shughuli nyingi muno ngwihoka riu ni kuhorerete wega thini wa bururi na ni ngwihoka wina ihinda riega ndukiri mwega na muhoro mutarani witu ndi muhoro ona ni ngwenda Kairo kuya kamweke gaka niguo ngwenda kugeithia mwiroreri ona muthikiriria wa Njata FM na ndimwendere ngeithi cia thayo wa ino wa muthenya wa umuthi nie njitagwo Gitawa wa Mathu nie ndi muithiegani wa mbare ya Njano ndiwarika ria Mwangi ngaciarwo ni Maina njiarĩirwo mwena wa Arari kwina mutitũra wa Kirĩita gatura kanini getagwo Gatamaiyo ga thamaki gacoka ngakiumagara ngoka magũrũ-inĩ ma kaunti ya Kiambu kũu nĩkuo ndehithaga nduma no ndikire wa Gicuka kũu nĩkuo thiaga kũmatha ũboco rĩu ona niĩ nĩ ngwenda kuga nĩ ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa kũheo kamweke nĩ mwene Nyaga njikarĩre njũng'wa ĩno nĩgetha ngorwo ngĩrung'a cia rũrĩrĩ ona ni no nyende kũmwĩhoya o mũndũ harĩa arĩ etĩkĩre kuoya gĩcani nigetha twitikire gucana iria tugukorwo tukirunga hwaini wa muthi ni ngatho muno thengiũ muno mwiroreri no atiririo mundu agakea gicani na marungu mwiroreri ukoya gicani nigetha ugacana ngwiraga maundu maria turutaga haha uguo ona we no ikare thi urio kiuria ni mundu akurie uraiguirie atia kana haha hathiaga atia na ungikorwo ni gukorwo wandikite handu na nikuo gucana ni gukorwo kira mundu ucio ndandikite handu na mutarani akiheanire ciugo ici ni ngatho muno na ni ngoretwo na ihinda riega muno na ngakorwo ngitumwo ngeithi ni andu aingi muno tukoretwo na ihinda rikoretwo riri hinya yani rina maundu maingi muno wiki iyo horo wigie wa ithurano cia wamurani andu haha na haria andu guikara ma TV ni na ma radio ni magithikiriria maundu macio na mangi maingi makoretwo ku thini wa bururi witu ngwihoka ni ndirutite maundu maingi muno thini wa maundu macio megie ithurano na kindu kimwe ndirutite muno ni ati uhoro wigie kwinyihia na gutiana gutia andu aria nene gugukira andu aria miguru wa andu aria nini gugukira o kirira kiro turutaga haha uguo uhoro wigie gutiana na kuheana itio na ngamenya ta riu ni wirigite ni uratuhe uhoro wa kirumi kia utakoigana na ukona ni ma ona andu acio turathuraga ri andu acio turathuraga na turakoragwo tukiamonana ni gukora mundu ni athie naga andu acio anini amaga atuika kumaruma kumera maundu matari mega na Ngai akaingirira hau no gakora mundu ucio ni akorwo na hobanio ni kiundu gitari kiega ngwihoka na ni wirutite maundu maingi muno na ithurano icio ndi ngatho mundu gwitwo Kairo niguo na hwaini wa muthi ni ngwenda muno kwamba kugeithia muthuri murata wakwa muthuri mutungati wa ruriri mutonyi na mugongoni etagwo Mteja kuria mai mahiu wakura mai mahiu rutana Narok line niguo tirigite kwaraniria na ndikwenda kuriganirwo niwe muthuri ungi witagwo Ndung'u ukoragwo kuria Kitale na athuri aingi muno no hwaini wa muthi Kairo
kuri na icigo igiri ngwenda kuga ni ndamahengere no hwaini umuthi niguo andu akuria Rware ni Nyeri na andu matiwe Nyeri ni miture riu ria Nyeri riumire ku tondu igua Nyeri mukaro na kou kungi and what have you niguo Nyeri ni kindu kiria twitaga miraji na githungu Nyeri ni tondu wa nyeki iria yakuraga kou yaigaga mai niguo hindi ya riua ririuka rionekaga rikiruta ta uria wonaga rami ungiruthiriria rami ni wonaga tari mai maitikite umero ile wi haraihu na thiini wa kuria guothe Gikuyu giikaraga niguo gutire county aithiegeni aingi gukira Nyeri aingi gukira Nyeri na ni aingi muno ungithie ku miene yo ya kura gwitagwa Skuta uthie nginya kura kungi gwitagwo Mukurwe-ini uthie Uthaya aithiegeni ni aingi muno Nyeri niguo ngwenda kuga na kou no iyo niyo county area itikagira kuhuthira ritwa riri ria aithiegeni na niyo meitaga ukora ku nginya kwina iritu maretwa waithiegeni ngwenda kuga uhoro wa aithiegeni metagwo Angui koguo muithiegeni nowe Mungui na Mungui ni Mungui tika no ahigua Mungui ni Mungui mundu wina ngui uguo ni kuga wona wa mukinyara-ini ni mukuonana nikietagwo Mungui ni Mungui na nigwenda kuga andu a Nyeri andu a Rware korwo nyuma na iria korwo moima hakuhe na nie Kairo ni ngia maitiriria iria andu a Nyeri ni ngia maitiriria iria na kukura gwitu aithiegeni ni aingi muno ungimarutia o handu hetagwo Matimbei kuma hau uguo uingire kuria gwitu miena ya Kamahindu na nio maikurukite nginya magakinya Kague kuria gwitagwo Mutundu magathie nginya Kamucege magacoka magatema rutere-ini rwa mutito-ini magathie nginya Nyanduma Ngenya na matuikanitie aciothe ni waithiegeni uigua ithu twi bare ya Njano kwi bare ya Gathinji kwi bare ya Mufui aciothe magathie nginya Nyanduma magacoka magaikuruka nginya Ngenya ugacoka wona wathie hala hetagwo Rukuma muhuro wa Rukuma kuu guothe ni uguthio makore nginya Githirioni ucoke uthie nginya kura gwitagwo Githiga ni ugukora aithiegeni ku na wandu aciarari kona nao komo makuhe nani ni ingia maitiriria iria ni wira ya marutete tondu riu gwiciria rurire rwitu ni rukinyite riu handu haria tungiuga riu tutiaragia ni gwika twikaga mundu agatumia ageka giko ona kana nero atia kana ni onero akamenya ni ndigwaria nawe uria nduite ni gwika ruwi rwetagirirwo haria ruitireire ruria rungi ti utindoke weterera ngurumo thie haria magomano ma njui mari urweterere hau kire hau no gweterera riu nake muikia wa kura uri ukoretwe mucuku wa miti amenyire inyue wona mwarega kuhingia uria mwatwiriire tukamweterera magomano na magomano maroi marokire andu hariku marokire mahafani andu acio a Nyeri na noguo amemerekia maroiga na ha no waigua gutiri uretikirire gucokia na ndahura thimu kuria gwitu ndirerwa na no ndiraigua nginya mohoro-ini gutiri no mwaracokire iyo ni ndumiriri nene muno turatumirwo ati ona we gita uikarire njungu iyo warega kuruta wira uria mwene Nyaga akuhete ndiegugweterera magomano we Kairo warega kuruta ni ugwetererwo magomano riu koguo nginyanagia na hau uria wina kahiu niwe ugayaga nyama riu ihinda ni ikinyu ria kirumbu mugai wa nyama ni uria munini uhuthagia ni uragaya nyama ni ugwete kahiu riu uyu munene uyu tuikaga niwe thung'ung'uri ni wakugairwo riu iria kirio kunengerwo witikire kwamukira koguo nao ni ngwenda kumacokeria ndauga ni ngwenda kuhe andu aciarari ngerenwa na andu a Nyeri ni ngwenda kumuhenge na umenye Nyeri ona mwakore githurano kiria kingi kirathirire nio matangiatunyukirio tondu ni wega twirute nao ongoro mauga merenda uyu ndungi matunyukithia na ni wega muno ucio ni undu mwega muno tondu ni kuri kindu gitagwo ma na ni kuri kindu gitagwo kihoto ndungiruta mundu thiini wa ma yake ona wageria kuhota ndungiruta mundu mathiini wake na nikio ona magoti maitu matindiranaga na madiranaga na kihoto na kihoto gitagwo na githungu justice
maitagwo truth he handu hakoragwo he no horo wa ma no horo wa kihoto riu haha turaria uma ni uriku mundu raigua ma yake ni njagarare ni atiga ihoto ni arumirire ma yake na ni kuonekana riu ni wega tugicoka kirira-ini niguo ateti tumatigire matete tugicoka kirira-ini no nyongerere njuge andu acio tuheaga kura kana andu acio turathurire ni tukimatuaga andu anene na niguo na andu gukiheka gitio na tukameta aheshimiwa niguo no moka kuria turi matura-ini ri na hindi o twa mathura ri ni merutite muno ni wega gutia andu na guikara matite andu acio maramathurire ona marutagira wira magaikara mamatite na no njo moke ona ni njokeria andu akuria ria faini ukui ni macokerie ngatho ni mararutire wira mwega muno na andu akuria na Ikuru county yothe ya Ikuru ni mararutire wira mwega fiu niguo ciro cio nĩ mwega na atongoria itu nĩ mũgwĩkwo wega nĩ Ngai he kaũndũ ndĩrutĩte kahinda gatekũraihu mũno mũmbunge ũrĩa wa kũrĩa gwitũ Kiambu ya town etagwo Jomo nĩ maita maingĩ mũno nĩ ũyũ athuri makorwo me gĩthaka-inĩ nyitĩte mũthĩgi ũguo Kairũ ngakorwo ndĩ mwĩroreire harĩa aikarĩte ndĩrenda ndore kana wonoka nĩ egwĩtĩkĩra gũikarĩra tene aikarĩre harĩa athuri maikarĩire nyeki kana arenda gĩtĩ muheshimiwa ucio no okaga atinikite nyeki-inĩ o ta athuri nĩ gatagatĩ-inĩ ga athuri arĩa angĩ tiga mũĩ ndũngĩmenya nĩwe ndũngĩmũtua rĩu ngwĩciria rĩu tũraria ndeto cia mũthemba tũraria ndeto cia mũthemba ũcio he mũthuri ũngĩ ũrathurirwo kũrĩa mwena wa Kiambu onake gatagatĩ-inĩ ri uguo noguo nyonaga agĩka kwĩnyihia nĩ mũndũ ũcio agetikĩra kũgwa thĩ ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno na mũndũ atiga gũtirĩ mũndũ wĩ mathagu ũguo tiga ũthondeka wĩ igũrũ mũno no na kĩrĩa kĩ igũrũ rĩ gĩetagĩrĩrwo thĩ kĩrĩa kĩ igũrũ gĩetagĩrĩrwo thĩ tondu gĩtigwĩtũra igũrũ niguo yes ona ngoro kĩ igũrũ nĩ kũhũna no kĩrĩhũta gĩũke thĩ nĩgetha kĩrĩe koguo kahinda ka mũndũ ũrĩa wĩna mathagu gũikara igũrũ no arĩũka thĩ nĩgetha gĩethe gĩa kũrĩa ahote kũmbũka niguo ngwĩhoka tũrathurire nĩ mekwĩruta na ciugo icio nĩ tũkaga haha nĩgetha tũteithie mwĩroreri na andũ arĩa makorwo magĩtwĩrorera na ngwĩhoka ciugo icio nĩ njega na igũkorwo igĩteithia mwĩroreri riu ũngĩnjĩtĩkĩria no tũrũthĩrĩrie tondũ tũigana na tũratwarithie thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩa twĩrĩgĩte gũkorwo nayo kiumia kĩu kĩrathirire niguo twaririe ũhoro wa kĩrumi kĩa ũtakũigana kĩrumi kĩa ũtakũigana na ngwenda mũthenya wa mũthĩ nĩ ngwĩcirĩtie tũkorwo na ndagĩka nyingĩ cia gũcokeria mwĩrori ciũria ngwenda tũtemere hau hegie harĩa twakinyirie twamakinyirie harĩa na tũkĩmera nĩ tũgagũthiĩ na mbere horo wĩgiĩ kĩrĩra kĩa ũtakũigana rĩu nĩ ngũhuana tarĩ gũtirithĩria hanini hau ũguo nĩgetha tũhote gũkinyũkia njuge atĩ kĩrumi kĩa ũtakũigana rĩ nĩ twarĩrĩirie wega mũno Kairũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ haha tũkĩaria ũhoro wa mamaguo no mwana mũihawe kana mwana wa mwarĩ wa nyina rĩ nĩ mũkũrũ nginya kũmũkĩra andũ acio erĩ nĩ maraheana gĩtĩo gĩkũrũ na kĩa mama ũyũ no nginya ndĩmũhe gĩtĩo nĩ tondũ nĩ mũkũrũ wakwa nake ũyũ no nginya ndĩmũhe gĩtĩo tondũ nĩ mama andũ acio erĩ mũndũ ũrĩa ũngĩagĩra ũrĩa ũngĩ gĩtĩo rĩ nĩ megwĩkora makĩrĩo nĩ kĩrumi nĩ tondũ ũyũ ndaigana ũyũ ũngĩ no nĩwe wĩna ũhoti igũrũ rĩa ũrĩa ũngĩ nĩguo nĩ ngerete mĩciĩ mĩingĩ mũno mũndũ ũgwĩtwo Kariũki na ngakora athuri maretwo mama nĩ ciana mũthuri ũcio ũretwo mama rĩ ũrĩa warĩ ithe rĩ mwena mũciĩ ũcio ndarĩ ho no ũyũ ũretwo mama nĩ ciana ici nĩwe irigithathi na rĩu rĩ etwo irigithathi rĩ rĩngĩ nĩwe wakĩhinga nda tondũ mbere yake gũciarĩtwo irĩtu atheri gũciarwo irĩtu atheri rĩ gũgacoka kumanagia na hau rĩ we agaciarwe harĩa mũico rĩu ũgakora arĩ a nyina nĩ mamũhũthia mũno ona nĩ marona tarĩ kana na nĩma ona nĩo makarerire no hĩndĩ ĩyo ke hau mama rĩ aikarĩire itĩ ithatũ wiki tondũ nĩwe ithe wa ciana ici nĩ tondũ he mwarĩ wa nyina ũtarĩ mũhiku ciana ciake nĩwe ithe wacio nĩwe ithe nĩwe gukawe wa ciana ici tondũ nĩwe wĩikarĩire gĩtĩ kĩa gukawe ona kũrĩ o ũguo nĩwe mama wao ũguo institution ya mama yarega kũheo gĩtĩo rĩ
niwe rehaga bara tondu mundu ucio e wabici ya iguru muno tareke tuhuthire ngerekano ya muthuri ugwitwo Sang uyu rathurirwo kuria mwena wa Nandi Sang ni mundu wa miaka 33 no giti kiu araheirwo ni muingiri niguo ki iguru muno uguo ni kuga mundu no muhaka mumuhe gitio niguo tondu ni aikarire giti ki iguru muno taruni Kairo ndanathie nginya cikaro-ini cia athuri na nukurikana hindi ya turare hane ndaririe uhoro wa kiongero niguo korwo no njitwo ritwa ringiri ni ngitwo handu tondu gitau ni rika ni gitau ni rika na ni irio niguo uguo ni rika ritanitio na irio cia muthemba gitau ni irio cia mukimo wa marigo ma kuhihia marigo ma meru na marigo macamure magekirwo ngogoyo ya igwa ni ihe ciarĩaga ũguo makorogwo nĩmo metagwo gĩtau na rĩu marigo mau hĩndĩ ĩrĩa marĩirwo nĩ anake marĩkĩtie kũrua rĩ na marĩagwo nĩ ihĩĩ rĩ nĩho matũmire rĩtwa gĩtau rĩoneke tondũ nĩkĩo mũndũ etirwo gĩtau tondũ gĩtau kiuma irio irĩkũ mũkĩmoria gũkĩgĩa na rika rĩa gĩtau rĩu rĩarĩa ihĩĩ irio irĩagwo nĩ ihĩĩ to rĩa kwĩ rika rĩa boro mutura wa kiboroboro ndũrĩagwo nĩ mũndũ rũme mũru mutura wa kiboroboro ndũrĩagwo nĩ mũndũ rũme mũru rĩu kuguo mũndũ ũrĩa mũru warĩire rika rĩrĩa rĩarĩire mutura ũrĩa wa kiboroboro rĩu nĩrĩo rika rĩa boro na nikio andu amwe tukorwo na amwe metagwo kiboro na angĩ magetwo boro magetanio na mutura wa kiboroboro uria wariagwo ni ihĩĩ yes uguo marĩtwa marĩa tukorwo tukihuthira rĩ me kuria moimire na kiria giatumire moneke taru kwa muhiano mundu ũrĩaga na ihenya kuria na ihenya gwĩtagwo na gĩkũyũ kũmauria na tondu kwĩ hĩndĩ kwarĩ ng'aragu yetagwo ya nguatha gĩkũyũ-inĩ rĩ anake acio wona marua marĩaga na ihenya muno niguo kuria na ihenya muno nikuo gwitagwo kumauria magagitwo kamau ni tondu wa kumauria tondu wa kuria na ihenya riu ngwenda kuga atiriri ritwa riria riakwa ti gitau ritwa riria riakwa ni gacau riu nie ndi gacau na nduitwo gacau wa muya ajirwa bare ya muya cucu uria waciarite maitu ari mujiro wa bare ya muya niguo riu kugwa na nikio igua angiuga nie ndigithumba tondu riu ni wakigwa nduitwo muru wa nyina na maitu uria watuitwo ithe wa cucu ona ingiathire ndari muthenya ona umwe ndaumaga anjitite gitau anjitagwo gacau nake maitu amenyerete kunjuria ni ka ng'ombe kana ni ka mundu gacau ngakimwira ni ka mundu riu gwiciria riu undu uria ngwenda kuga atiriri ritwa riri ria gacau riratuma mundu enyihie tondu githe ndangĩgĩtirwo gĩcau niguo ũngĩigua mundu uretwo njaũ ri ni kumania na uria ũgwĩtagwo gacau egwĩtagwo gacau kũringana na kĩrĩa we agaire hĩndĩ ya moimire ita niguo njaũ egwĩtagwo ni tondu wa gũkorwo ni mundu uri wina ũtonga mũnene mũno wa mahiũ ma ng'ombe ugagitanio no tonga uria wake riu undu uria ngwenda kuga atiri mundu ugwitwo Kairo nindikitie kuruthiriria na ngona neno niyo point iria ngwenda atwarie niguo ninduthiriirie ngona mundu wina hinya munene muno ri mundu wina rank iguru muno ri athie handu hena kiungano kina athuri akuru ri ndarahe athuri acio gitio tondu iguru we tondu araigua iguru muno either no menyo kana na indo kana na hinya wa mwiri niguo nake mundu uria wina kahinya kanini ri mundu uria wina gitio giake no gi miaka-ini yake ri mundu ucio angirega kuheo gitio ri niwe tondu wina umenyo ri niguo tariu ingithii hari athuri akuru njigue marenda tukararanie nie ni gukirangiraga na ngathenga tondu ndikire kiongero ndigacau hario oni ndegwa iria nguru nyu ni kuho hea nona niguo na riu ona ungitua kwaria na andu aria no waririe na thimo muno ukimere riu ri gutire hindi kirumaga keri riu itikirai muikare thi mututhikiririe muturunge maundu ma muthemba uriku ma muthemba ucio uguo ni kuga na inyue athuri hindi ria mwarikia gukura mwakinya matura nguru
nawe tiga kwigoma na mundu ucio munini ngerewani tondu ona gikuyu ni kiugi kiuga ngerewani nditungagwo niki giatuma njuge Kairũ we wi ngerewani tiga gutungana na muthuri mukuru tiga gutungana na muthuri ucio mukuru na gutungana kuria ndirari uhoro wake ni gwa mucokanirie nake gucokaniria tondu hindira weka uguo ni ukwireherera ngeko kuma kuri muthuri uyu ni tondu hena gitio urakomandwo ni Ngai urathwo ni Ngai no muhaka utie mundu ucio giake giokuru no ngiruthiriria hindi turari ha ni turaririe uhoro wa uria mutumia ucio muritu hindi yo akuite kigongona tondu mutumia hindi ria muritu akuite kigongona mutumia ucio akuite Ngai we mwene niguo agituika ati nioka Kairũ wa muima giti riu mundu ucio ni kigongona kiu akuite ri mutiganaine giki kihariririo ni Ngai tondu ndakwira akuite Ngai akuite ubi thiine wake niguo kwina wira urarutwo ni Ngai thiine wake na kuguo hindi ria we ukuigua ndiguikara thi tondu ni kairitu kena ihu haha ukagiria gaikare thi ri riu ti kau kanini he wira urarutwo ni Ngai hau he Ngai hau thiini niguo maundu maria marekwo ni Ngai hau thiini ri mau nimo marendwo he gitio na wona wa marega mau nimo makurehagira ngeko ya kuma kuri Ngai ngeko yo niyo turari uhoro wayo igathii uguo igatuika ndiro na kirumi ikoragwo cie thiini wa level emwe mundu wa ndiro tondu gikuo kiuga mundu wa ndiro no ta wa kirumi tondu ndiro yukaga ni tondu wa Ngai kirumi giukaga ni tondu wa mundu na ni njirigite gukuhe ngerekano ya mwanake waikiirie mutumia akiringa mari oguo mutumia mukuru akihituka akimuikiria maria akinya haria mutumia ucio ni aririe miario nake uria agicokia ngari na thutha nona uturika wa mwanake agikimuria niki weka nake agikimwita kanyamu gatwana tutikuga kau ni gatu niguo na akimwira ugatwara ngari iyo ringi ndeirima na matire rurira no matiganaine o ni mutumia muniaru hindi ria thiria paki ngari iyo ndiarurumire muthenya uyu ungi na ni uriga utuherugano rugu agietha makanika igithondekwo akigeria kumiendia ni ukurika ndaheania karugano kau ginya rira mutumia ucio akwire thutha wa mieri 11 niguo ngari iyo yendirio niguo yarurumire ni kirumi kia kuigana mundu uria eiguru muno kuringana nawe muthuri ri wewe ina miaka 90 80 70 ri ungituika thaa ciothe ni gutura urumaga twana ri twana tuta wi hugure wone twana twa muruguo ri nituguka twaku no twana twa muru wa muruguo tou ona gikuyu-ini muthuri ndangietikirire tumuhutie tondu ona twakuhutia twakurongoragirio thia irima uguo acio ni andu urendwo umahe gitio turagwita guka ria keri tou turia tuciaritwo ni ciana iria ire ituitwo we acio ni andu ubati gukorwo ukihe gitio muno tondu tatiga kuona aya we maciaritwo ni ciana ciaku we wone tondu tuhitwo tu representaga turugamagirira aria mari mbere yaku niguo ugenda kumenya ndeto icio ndiraria Kairũ uguo ni kuga ati ari hindi ria athuri marathie mugumo-ini moyaga twana tutu na tuo tumatongoragia muthuri mugikuyu akihoya na wicirie no ririkane kanitha wa Catholic no unyitaga kiria kirarutwo kigongona ni baba twana tunini ni uri weyuria niki tondu hihi tutire na ucio niwe muthuri uria wina gitio kinene muno na mutheru muno mbere ya Ngai niguo uguo we ugita kahi kaigana uguo kihi muthuri ndangita kihi niguo andu aingi ona ndanona thiini twi magongona-ini ukaigua kuorio muthuri uria ni aheirwo kia kuria ukajia kurora ati muthuri no muthuri ucio arari uhoro wa kahi kariku kahi karia no kaigua kiuga uria niwe mwene mucii ni ambirirwo niguo ndikanona taruthiriria ni muthuri mukuru muno no ni arahe kana karia gitio kinene muno niguo karia mungikaima gathie gakiriraga muoyaga bara ya ngomi cianyu niguo ni ngatho muno thengiu muno ni ngatho mwiroreri wa Njata TV mwambiriro muru no wa itimu ndakwira na ni ngatho muno kiu no ikereka ria mbere ria tabarira ino na ngacokia ngatho no guikara mutambo-ini ni turathii na mbere tukirutaga na tukimenyaga maundu maingi muno ngura ndukae guthenga mutambo-ini ni turacokereria o riu